Good, thank you. Ugethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Mundu gwitwo Njari Bemba wi kuria Nyeri, uranjira Nyeri yothe no Inoro murerorera, ni murakenu ni tabarira ya Inoro rucini, Muranga no Inoro, Kirinyaga no Inoro, Embu no Inoro, Meru no Inoro, Laikipia no Inoro, Kiambu no Inoro. Thank you he mundu andumira ndumiriri kuma Komothai, aja ndimwethere MC wa Komothai wetagwo Tani Kamau, ungihe namba yake ni ngumwetha. Laikipia no Inoro, Nyandarua no Inoro, Naikuru no Inoro, Nairobi no Inoro, Uasin Gishu no Inoro, Mombasa Lamu no Inoro, Kajiado Narok no Inoro, nginya nja ya mihaka ya Kenya guothe no tabarira ya Inoro. Na thengio muno ni ndona ndumiriri cianyu njega mukijane mwakena ni uria twamuramura magatheti twina Njoroge wa Githinji. O ringi ndereti ici ni ndicitwarithagia itari na mwena uria ati ndirahurira marebe ndiri mwena uyu kana mwena uria, ni kurania ciuria na kurora maundu ta uria mahana na maikaire bururi-ini. Na nikio ngurehagira ageni matiganite thiini wa studio magoka na tukaigua mawoni mao mahana atia, mena mataro mariku, na tukahota kurania ciuria na kunorana. Hindi ro kundumira SMS ya kiuria kana ya mawoni ni ndimikuaga no ritu. Thengio muno tukwari uhoro wa uria bururi waikaire rucini ruru rwa muthenya wa Jumatatu, na thiini wa studio twina muthuri ugwitwo PMG Kamau Njuguna wa Ruth, kana independent thinker na wakuma kuria Kandara county ya Muranga. Na riria okite ni nyonaga ni mukenaga muno ni undu ni ahotaga gucira ategwitigira giciko, agitaga giciko na ndeto aciaragia cararuko. Twinake guku studio na tukorwo tukirora maundu maingi na matiganite o ndumwe na mawoni maku mwiroreri haria hothe uri. Geithika na karibu sana PMG. Rangi no uria wa mbeca ndawona uri ukiwega muno niguo Ngai no akumenyereire muno na ni mwega, hingo ciothe ni mwega na riri wake ni tuonaga twokira na tugithie toro. Karibu sana. Asante. Ndio he undu ndagukobirie na ndio kana wamenyire ni ndagukobirie o gatene wa guceragira kinyuthi kaingi itoguo. I love that. Ndakobirie hari. Thank you. Ane riu ri kuria Kandara no kwega? Kandara gwitu ni kwega na tutingirira maundu maingi niguo tondu kwina irio nyingi muno. Riu no twitikirire ngigi cingiuka cirie kana ithukie magetha maingi muno tuhetwo mega ni Ngai ni akugitira itiga niguo tondu cingiuka ni tukuhutana ni ugwati. Riu ri mutongoria wa bururi President Uhuru Kenyatta ri ari gucera matura-ini matiganite guku bururi-ini. President ni arari kuria Nyandarua, President ni arari Kirinyaga, President no arakinyire Meru wagikirutaga wira kiruguragia miradi na ta muthenya ira ni arari nginya kuria kundu gwitwo Ruiru. Tutiramuonete uguo mbere, o ni kuga atia? Thank you muno Kamau. Hindi no ya January ni tuonire maundu maritu muno. Ni tuonire Alice Muthoni wa Home MP wa gwitu Kandara athoma statement ekuria maridi na night dress na ni arikirie kuigirira murigo Uhuru Muigai wa Kenyatta na akihiana tareheria murigo kwi Ruto agiikiria president nitaguikirio mwaki riu ri thiota arikia gwika uguo ri ni ndonire bara ya bururi uyu ni acenjia narrative. Gutirare na oru na gutingire na oru no umuthi korwo bara ni ya Ruto na Raila. No hindi ria Alice Muthoni wa Home achuzire kuingiria president directly struggle eno kana bara eno ri no muhaka kungiacenjirie. Ni ndoigire handu hangi interview ngiuga atiriri thwiri anene muno ya Ruto ri ni Alice Muthoni wa Home na ngiuga mundu ria riu kunina Ruto ni Alice Muthoni wa Home tondu you don't put the president on defensive. Tiga guikia president handu ati riu ni kwambiria kwigitira, no muhaka hotwo na no muhaka uthire. Ungeikia president ruthingo-ini no muhaka uthire na no muhaka wike atia. Na ni gwathire uguo 1966 Odinga we mwenyewe vice president akiiga president on the defensive. Ni gwathire uguo hindi ya Moi George assume power ukira president. Ni gwathire uguo hindi ya Dr. Njoroge Muigai
ya hĩndĩ ya kneel before me politician andũ acio marĩ vice president na no gũthira mekire atĩa mathirire hĩndĩ ĩrĩa wa put president on the defensive Ruto nĩ araputire president of the Republic of Kenya on the defensive no mũhaka athire aya ndangĩrica Ruto is finished githĩ tutire na live TV na nĩ wega gũtheria rĩrĩ tondũ andũ nao manyitaga maũndũ na njĩra tofauti kuga ũguo nĩ kuga atĩa kuga ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ number 1 nĩ harĩa haratigarĩte rĩ nĩ moimanwo akorwo harĩ ngeithira tigarĩte rĩ cia 2013 rĩ akorwo hararĩ na hope rĩ nĩ eka atĩa nĩkĩ kĩratũma uge ũguo PMG nĩ kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo rĩ number 1 nĩ ũkũririkana president akĩaria ũhoro wa Tanga Tanga is a dangerous word Kibaki amĩtaga rĩrĩ rega Lake uhura metake Tanga ati kibwana gĩkĩ kĩratinda gĩgĩtanga hapa na pale that was in reference to Ruto nake mũcokeria akĩmũcinũra Ndu matirarũmĩrĩra history ya bũrũri ũyũ na matirarũmĩrĩra maũndũ akĩmũconora na akĩmũcinũra handũ marĩ forum na atĩa akĩmwĩra atĩrĩrĩ njĩkaga Tanga ngĩruta wĩra ũrĩa ũhete ngĩrora miradi na kĩrũgũria project cia thirikari no hĩndĩ ĩrĩa nĩarirwo Tanga ũguo nĩ kuga ndigũtũmaga ranyita no bororo ndigũkoragwo Tanga nake amũcokeria nĩ wĩra waku ngoragwo ngĩruta rĩu rĩ ũhoro ũcio ũrathire graduate Ruto arathiũrũrũka arakorwo na andũ ake matwarana na handshake yakate yoka dige blame Ruto nĩ ũndũ wa kũrega handshake ka kũhũra handshake because yarĩ threat kũrĩ we na succession ya 2022 arĩ na right ya react na nderire andũ ngĩmera atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ ũhikie mũtumia ũmũrehe gwaku nyũmba rĩ ndũra expect mũtumia ũyũ wa mbere akore mũkenu no mũhaka kũgĩe na bara fora amũre karibu na amũrie bedroom ati ndamba kũhera bedroom ũthiĩ aca nĩ kona ngucanĩrio no anyita no ikĩrio maĩ no in time andũ mathiaga magetĩkĩrana kana magaikarania Ruto ndanetĩkĩra gũkũrania na handshake ndanetĩkĩra gũkũrana na handshake whereas arĩ na right ya kũigua ũru rĩ ndanakũrania na nayo na handshake koguo nĩamenyerarire throughout president koguo rĩu possibility ya divorce rĩ nĩ outright no mũndũ ũrĩa ũratũmire divorce yũke gũcokera maita maingĩ mũno nĩ Alice Muthoni wa Home ũhoro wa kuga president nĩ wathũkĩtie bũrũri rĩ na nĩ wathũkĩtie economy rĩ the president was now put on the defensive nĩ gwathũkire mũno tondũ ona andũ arĩa marĩ fence sitters rĩ utamenyaga nĩ akĩwerereke ka Tanga rĩ nĩ moimerire na makĩoneka kũrĩa marĩ atĩrĩrĩ Mwangwaia nĩ oimerire tutiramenyaga kũrĩa rĩ akiuga president akurumwo gũkũ no aheire andũ agenda haya Rutambe rũgamĩra hu PMG tondũ president areyugĩire we nĩwe ũrĩũkaga kũrora miradi ya thirikari ndegũcoka gũtũmana rĩngĩ na harĩ kiugo ngathĩti ĩrandĩka ĩkoiga atĩ nĩ aramenyire ndirenda gũtinda ngĩteterithia mũno kiugo kĩu no nĩ aramenyire arĩa atũmaganĩa rĩu we nĩwe ũrĩũkaga kwĩrorera miradi naguo mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga deputy president William Ruto arauga ndigũtiga in fact ĩrauga in defiance ta gũkararia ta kũrega wende gũtiga ũthi kũrora miradi twĩ harĩ una tũkũrora nĩ tũcirĩte nawe haha mũno PMG na ngoiga atĩrĩrĩ na ũmũthĩ no nguga thwĩrĩa nene mũno ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na bũrũri wa Kenya rĩ ti ministers no nĩ aruti a wĩra thirikari na ũririkane hĩndĩ athiĩte gũthoma speech ya informal sector akiuga atĩrĩrĩ athikĩrĩria ũrĩa informal sector maroiga rĩ akiuga onero speech ndigwĩka atĩa ndigũthoma president rĩ nĩ athiĩte Sagana andũ a Murang'a magoka na Nyĩrĩ ũtukũ magakorwo na forum kũu makĩmwĩra ũhoro wa kahũa akĩmera atĩrĩrĩ mwetagĩrĩra tũtũraga na inyuĩ Nairobi mũgeterera gũkũ nĩkuo mũrĩnjĩragĩra mathĩna twarĩ nawe haha mũthenya ũrĩa second Sagana yarĩ kuo rũcinĩ
ukijuria kiuria kiritu mukijuria atiriri ungithie mbere ya president umuthi ungiuga atia ingiuga atiriri ndaguthaitha muno Ngai baba undeithie ndikahenia mutongoria wa bururi bra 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 na Ngai baba ona enda kunjuraga njurage no ngumwira ma president oigire atiriri ni ta twari nake haha andu manjuragia kai kiugo giaku gikinyire oigire atiriri ni menyaga ni muhenagia ni menyaga na ni atongoria a the whole of Central Kenya marerwo guo magavana ma senator women MCAs ni menyaga ni mwikaga atia ni muhenagia inyu atongoria ona riu we hindi ya BBI ri no marahenia mutongoria wa bururi yeah because they are not talking the real issues maramuhenia te haha BBI ni tuguka hau ni wanyita ni marahenania when you don't address ugitindo kiruma taru koria gethi ri sijui ni Kakamega Ruth wagwetirwo 175 times ucio wari mucemani wa BBI nonyita thigethio taguo ya riu uguo riu ni guthukiria Uhuru ritwa na kuhe Ruto ritwa tari nario wonaga ahinde ya muite na kuria Gibson Kamau kuria jiguaga mari hagathigari cimanyite cimoe na iguru nigetha riri yes utuke ni uraharazwo haha president uga nini nguka kwirorera maendeleo nini nguka kwirorera na ke deputy uga no ndithiaga nation iroiga riu ri deputy president uga nini nguka ground magikorane ground ni nguka ki ground kurora kwirorera wira ki wakwa guthii gucemania na andu ki akwa andu marahenirio ni Uhuru na maraheneka I'm telling you sometimes Uhuru can be a political genius murare kwa muthiuruka buribugio mukehenagia raia joke nyumire number 1 Ruto ndangirathire Mwea oige mucereri uri guragwo ni thirikari wanyita yeah thie ugarure Mwea no ndungiuga atiriri urarekereirio uthiururuke then mwene wira eke atia okay kiugo kiu Ruto aroigire ndirathikiriria ira na ngwenda gukwira atiriri he guthia atia Ruto agiko munene arenda njira eno na munini arenda njira Ruto is his own worst enemy ugu ni kuga atia Ruto riu ungejuria professionally ri ndimo analyze ri tho ya Ruto ni Ruto we mwenyewe anyita uthome article 147 ya constitution yeah irauga atia irauga atiriri number 1 he shall be the principal assistant to the president assistant ndari wira atora ni kuhewa heo kinyari heo wira wa guteithiriria ki ucio munene wake munene akugaire wira ndirakwira ndari wira ona hanini kinya erwo uka urute ki wira agairwo wira wa kuruta na constitution ri ndiri wira hete Ruto no ni ndiraigua nake ndikwenda kuhura Ruto muno no ndi arathia kagwa ni agwite ruvio tondu ariri constitution ndimuhete wira no article 147 ya constitution ni thomwo wega arikoragwo principal assistant to the president kogu no muhaka heo wira niki ni president yagikorwo enyeri nake president igatajitira Ruto no eta Ruto arute wira ucio yani agikorwo githira Nyandarua na Bombathari ugwitwo Ruto you see ni uramenya muruti waku wa wira ukimwira oke arute wira na ni athire make kana athie gwitua ni ukumutumite tamutumite number 2 ndirakwira imagine you are the president of the Republic of Kenya na Ruto is your principal assistant ndina baira maingi muno eta Ruto arutage ucio no athie ri uigwe Nyandarua afate gutindaga hau yeah ucio niguo assistant gutinda hau na munene nyura imagine wabici yakwa njigirite ngakora my assistant ni ndi assistant ni na ni ndi secretary ingire wabici meta ngore matire kuo megokoma atira muhaka mainuke matigithire kwa nyukandara gwika atia meritwo ndu ringe mugunda-ini waku ndenda kumatuma kandara ari
nikio maretwo assistant yeah to ni ndagia mawira maingi number 2 wira wa deputy president urio article 147 sabbatical 2 iroiga atiriri president atari kuori he will assume office taru president ni America the only time Ruto ahetwo wira ni constitution ni hindi ya president eja yeah the only time in the constitution Ruto ewira ni hindi iria president yake na hindi yo president ejari Ruto niwe wina hinya hindi yo githitiguo kana hinya no muthime hinya ni muthime ndari na instruments of power no nyita ugo ni kuga atia ungiririkana hindi iria Uhuru athire hegire ni acare ndire instruments of power to him todo kwari kundu ungithie no hingirwo na wage gwika atia kwacoka na ihenya no guthii ruraya ni gutinda ukihura thimu thirikari ndingirugama ati Uhuru ruraya koguo ri ndirakugiria gukwira atia Kamau guthimirwo wira ni president ri ni raithi muno ya muico yugite atiriri and any other job the president may choose yeah and any other job the president may choose. You can be the principal assistant kana wira uria president angiona ni wikati atari ni njuwe wega thiini wa cabinet ri ni gukoragwo na sub cabinet committees Ruto ni aciaga sub cabinet committees akerwo cia dio cia committee no nyita kana wira ungi ungiheo niki ni president waku koguo riu haha ni akararia munene wake article 147 ri is in breach of article 147 na Ruto no atuike impeached haya ahagurwo tawitito haya eke ngwire there are grounds to impeach Ruto ku ti guthukia bururi do gutikiwe kuna constitution ri riu ri kuingata watu wa itito ni guthukia Kiambu Yito koroni kwageria kama waka gethe oe ndirakwira kiundu kiama Ruto can be impeached for breach of article 147 maroga atiriri bring it on you can say bring it on or anything else no no agiriirwo ni kumenya atiriri ni uhititie na ni unete ki kuga just bring it on it have not cleared your conscience ni toria riu kune kuhura githuri kerere behwa eri ndiraiguire wakiri akiuga atiriri procedure itiahuthirirwo na ni njikarite ngirorera kiri behwa ndirori atiriri nake mutumia ucio wa ndigora tunyetwo eka ithano broti uria thika ni mwarora procedure ciothe mukoiga gutiari na quorum nake mutumia uyu watunyirwo sometimes technicalities do not cure. Now tigai gutinda mukenera bring it on. Is there a mistake? Now president yagithina Tony aragithiururuka ri. You have put him on defense. Gire ndagwithia gikuninaga. Nawe no tondu ni urutire wira utari waku na wira atagutumite na ni urauga we no urauga PMG sometimes no urute wira mwega no nduratumitwo no wira ni waruta no no wagutumite I'm telling you wira muthaka na mwega no gutumwo tari ngiroka gwaku mugunda ndinde ngiremari no coke waino juria no utumite undimire mugunda na njuga ndira no gukwirite ndirenda kurimirwo na njuga na ndigukore tondu tini gukwirite ukarime riu ri ni ndiraigua ndikana he mundu ngi uraigua tani gutukanirwo ukari maundu maya mokire ukarigo njira ina kuni nako taru korwo ni weru tongekate. Let me tell you andu eri mathanite bururi uyu ri Moi nia humiliatirwo miaka mingi muno na nio nirio matharu maingi miaka mingi muno kinya kundu kumwe tuiguaga agithie na ikuru ni akinyire akihurwo ni munene wa birithi Kobi na kuria kungi agakinya State House akagirio kuingira na agagitura arumagwo no muico wa horo ri Muthee Jomo Kenyatta akiuga atiriri uyu niwe gwika atia
Mwathana. Mwai wa Kibaki arutirwo vice president ni mundu ugwitwo Moi. Agicokio minister wa health. Akiotiga. Atigire. Athire mbere as minister for health. Agikiriria. Agituika president. History ya tolerance, humility and obedience nironekana tari thread everywhere. Ona mucito uyu wa Inoro managing director gutingituika ni maiganaine na deputy managing director. Na succession ire uyu akiuma managing director ri niwe ugakorwo akiuga na mundu ni arutaga wira muno we nakari comedy ari uri akoiga yakira chairman nari agi ai kai mundu mungiruta guku gite giki ndirona kiagirire mundu ki okay ona mau mothe njikite ri ndekaga with his assistant Ruto ni agirirwo Uhuru ni agirirwo kuga uguo one time in the history of succession no uri aguthiite ri ahota kuga uguo Uhuru he may not be able to do so. Why? Todo githĩ ndirakwĩra kĩũndũ kĩrĩa kĩrahianire January ĩno nĩ kĩũndũ frightening. Aya ndenda tuhomuke no riri no wagweta kiugo kiega muno succession. Succession ni hindi ya ituika ni hindi ya kuga no kuoya uyu ehera guku kwanyu andu atagataga marerwo marathi makamunywo micamano-ini ni aria metagwo tagataga iyo mundu roneka emwana wa Ruto mutongoria wa bururi athi handu makahingirwo nja gutie guka handu hau. Succession guku kwanyu ihana atia tondu hinda no rigakinya president akiriki utongoria wake kana gugithiura guguthie ko BBI ni gugiuka na maundu mangĩ ndiũĩ tagari gũtũruta gĩterenge-inĩ gĩkĩ gĩa succession na ũhoro wa tagataga kũrĩa mũtiringĩraga kũrĩa mũnene yarĩ na mũgayũkano ũrĩa wĩna andũ maratwĩrorera. Number 1 nĩ ndĩroiga kiugo kĩritũ mũno wahota kũhe mũndũ riri atarĩ naguo wanyita wahota kũhe Ruto ngumo atarĩ na kĩ atarĩ nayo. Naturally Kamau, in the history of government andu matiendete thirikari andu mendaga mundu uria urahura ki thirikari thirikari yo inginyita mundu ucio ihore ri mundu ucio yahura ni hinya ikaga atia agiaga koguo ni gukwenda kugia na restraint kwimenyerera tiga kuhura mundu atangatanga marakihura wenyewe. Githia ndirakwira ni maraninire January no matongoretio na Rais Muthoni wa Home 6 months utigukorwo tangatanga no kanjuria June this year utigakorwo tangatanga. Haya toka kwanyu after Uhuru no kumuonia njira kana ari okuo after Uhuru he undu umwe very necessary na mugikoyo athikiririe ni hindi ya ituika na hindi no ya ituika ri he narrative turahenania na tuturaga tuhenagio ni andu niĩ ndiendete handshake ya Uhuru na Ruto ya 2013 tona yari ya maheni iyo yari handshake yake ya maheni tondu ariri twathare nawe miaka 10 na tukayane thirikari gatagati na wokuwe ministry ya nyingi na iria njega na ma director na ma chairman makuria kwega kinya energy na kuria guothe ucoke miaka ingi 10 ri uthie we wika twabe tomuke. That is Ruto agithio guo ri egushare 150% of the handshake ndungararie tondirakwira atiri na uthikirie very careful miaka 10 githe tutiathie nake twagaya na 50-50 acoka athie miaka 10 iyo ni agreement ya muthemba uriku hau Uhuru ni agwite we kuda tumai PMG tuhomuke tugucokereria mundu anyandikira message na njira ni thimo ya Gikuyu anjira Kamau anjita maita matatu Kamau mweri uri nja ni wiroragirwo turacokereria. Thank you. Ndawe no ngihurwo na ndege icio ngigihurwo ciothe ingeitika thi na ciunganio na ithi drayo
na cienderio arĩithia a ng'ombe tondu nĩ very high protein. Rĩrĩa thirikari ĩgeciria mũrĩmi na ĩkuhĩrĩria mũrĩmi nĩ akahota gũteithĩka. No rĩu mũrĩmi wothe arĩmaga kibiake na ũrĩa hakiri ciake cia mwĩra. Na sasa unaweza kushinda nyumba, tractors na vifaa vyake pamoja na zawadi zinginezo kila siku. Lipa na M-Pesa, buy goods au pay bill. Kila shilingi 100 unayolipia inakupa kiingilio kwenye draw. Lipa na M-Pesa, ushinde sasa. Shut up! Ukiriria ni wagite mothe kwa ino warikia wira uthio wa indo ciaku ciothe thiri cikaigeha on you ithaga riende Gwakwa ndogo karingi no igwa thina waku neke bara cia mucii gukira mihaka niki waiyira guku ni gwakwa no igwa angalia sasa uyo ranguthira ki na ndungiconoka micii ni ndogo nyine nyugutire handu turaririria kokorgo wi wa kanyuge we kirai marakara matari githimi oriro wa wendo wirorere tabarĩra ici hũrani thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Good, thank you muno. Ugathi na mbere na kwirorera Inooro TV. He mundu atuma message ha PMG aruga atiriri turorete nako president ni abatie gwitana mucemanio wa aria maragia ruthimi ruru turaria macire moranie maundu matiganite nigetha andu makorwo me kiongo kimwe uhoro-ini wa BBI, uhoro-ini wa utonga wa bururi na uhoro wa rucio rwa ruriri. Number 1, president ndingĩendetane tondu etanari ni atuka president wa Gikuyu. Haya. Na as a unity, presidency as a unity, symbol of national unity ni athira. Ni ndiendaga handu Uhuru ekwirwo oke aririe Gikuyu tondu o president wake ni wekirwo question Rure andu aya megukiaririo no aya tagatanga na kieleweke. Number 1 ni matiko ni ndikwirwo riu magakwirwo uguo manyitwo maitwo kana matwarwo njera. Number 1 wambe umenya atiriri ni turathomire Githii na tukigwa ria gwekiri ata kwaririo wathirio na tukiona andu othe marwaga me haha me kindu kimwe tukiuma hau tugithie kundu gugwitwo Kakamega mundu wothe muteti wa Baruhia agioka kuu Wetangura kila mundu tathire kuo nake ni agithirire gisiasa ni harware. But every senior political leader na maturaga mena ngurani ni mathire na makiruta memorandum yoria marekata marenda. Turoima hau turoni a very good example kuria Mobatha ni Njoho mabete magetana delegate ngiri cigana ithatu beta delegate ngiri ithatu ri makiyuanira uria megwika atia meguka kuga mokari muthomi master ceremony ni Njoho muthomi wa uiguano na gavana Kingi wa kuria Kilifi mundu we ni ndona Njoho ecoboguo ona no oragitira andu atangatanga maheo gitio na maikare thĩ na maikare wega. Turoka Kitui turona thu cia gisiasa ciikite atia igicemania nyitanite komorania imwe tondu magakomorania no finally muikamba interest cia muikamba igoka ki paramount matire maroka Mount Kenya ni meguka ndanyita ikamba rigekate makacokana hamwe matigakuhiriria Mount Kenya tondu ithuĩ tutinetwo magithondeka agenda ciao kuria Kisii tutinetwo magithondeka agenda ciao kuria gwitwo Kakamega tutinetwo magithondeka agenda ciao kuria gugwitwo Kitui. Central Province mutigetikirie guka guthondekerwa agenda ni hinda rikinyite muke muthondeke agenda cianyu na nicio ibatie ukorwo ciiriko agenda number 1 agenda cianyu number 1 tungithie mwena wa Ruto muthiri angituheki what shall we share in the next government tungithie mwena wa Raila ri what shall we share
in the next government. Prime Minister tondu irari thiini wa BBI ri na ire hiana ndware ona ndiri hinya ndware hinya ukira Prime Minister yo, then do we go for an executive Prime Minister? Number one. Number two, dirori atiriri niki twarekereria magavana matuike ni ene mbeca na tu ene mbeca ni cia muingi, mbeca cia gukuria na cia mabarabarari ni thiini wa location. Diroi ate Kamau, diroi atiriri informal sector na juakari they make 40% of GDP. Yani utonga wa bururi uyu ri 40% hari ciringi igana ciringi 40 ciumaga kuri andu a juakari na informal sector. Yes. Diroi ate Kamau, diroi atiriri hari igoti riria rirutagwo o muthenya 22% riumaga informal sector. Diroi ate Kamau, diroi atiriri thirikari ikiandika mundu umwe na makabuni makiandika mundu umwe, informal sector iradandika kenda ni andu aigana itu a Central Province me Nairobi thini wa juakari na informal sector. Ndiroiga atiriri tondu ni twaruta igoti riu inene oguo ri na ni ithwa ingiri niki kigina gitu kia budget every year gigwikorwo thini wa constitution nigetha tukonaga informal sector ikorwo in a budgetary provisions and properly provided in the constitution. No nigetha mukomwe kiria kimweri hanini tu nigetha mwari yendeto icio PMG uroiga ri na mukorwo mwe hamwe nigetha mucemani ucio ugiuka agenda icio igagithwo haria ni governor omwe wa guko kwanyu ri no gutuma andu a macemani maiguane maundu ta macio ragweta. Number one, kana ni o county riu kana makorwo ho to ginya makorwo ho ni imagination twena cio ati governor no muhaka akorwo no kwaria kana no kuga. He is not the authority in the constitution. Do you know how much I'm getting annoyed at the mundu tondu ni governor no kuga uria guguthii kana memorandum iria kwandikwo Muranga turi na andu metagwo MCI Muranga County Initiative itongoragio ni professionals, former permanent secretaries, my engineers, andu aria atene matongoragia thirikari nio makoragwo mato chairman wao ni Dr. Mwangi uria warogamite governor. Eo body ni enough ya kwandika proposals cia andu a Muranga. Githe tutire na Kikuyu Council of Elders no ena hinya ni mundu wa Kikuyu Council elder uria ukoragwo gicagi kana member of parliament uria turaga kuria magithia kuherwo mbeca cioro. Niki kiratuma kugia na imagination ati tikanore be the governor. Niki kiratuma wicirie Njogu na Ruth tiga majire kura makehegiri ati 31 makejia ciakwa ciari 51. Niki kiratuma wicirie ndingethikiririo ni andu 31000. Agenda ne twacigura no anyita enda uthikiriria acha wa Ruth PMG no hega ciretare ndogere ruriri no rutige gusarenda muiko ni atige gusarenda we selfish people andu mena mwiteo andu mareciria no mangiurio o muthe uyu uri county ichi cia kuria mukirikwo kwa wingiri cina mabataro hihi ngurani no ukore mundu wa Kiambu uri angienda tigo wa Muranga angienda tigo wa Nyeri angienda tigo wa Kirinyaga angienda tigo wa Laikipia wa Naikuru wa Nyandarua hau ate county ya Kiambu ri tondu taru mwabatha mararehire kindu kiega muno me hamwe. Let me tell you guria kiuria andu aya ngiri ithatu ri no ndigucokia andu aya ngiri ithatu ri ureciria marutitwo ku aria macamaniti mwabatha from every village sub county and meta ko matura-ini ma mwabatha mothe na mathuritwo opinion leader niguo ndirakuria atiri PMG guko kwanyu no gutongoria ta mwabatha ta gicwaini ogwo delegate ngiri ithatu maracemanirie na maroiga ona gutuika ti undu kihitukitio maroiga ithuĩ tungenda bururi uikare yo guko kwanyu ri kuria twaragirwo turaria nawe ri kiuria kiu nikio ndireyuria no ucio kwira andu ukaire wa agenda cianyu cigiro metha-ini andu aya tugithie BBI maundu maria turenda ni maya na maya na maya uguo niguo ndireyuria PMG right now ri na wakiuga ti magavana matikuta ro gutire andu ni matige ku imagine ati governor nio igukira what does he know kungira niki governor oitoi no gutongoria we maita maingi kumukira yes no ndira magikorwo na mutongoria precisely no muhaka andu makorwo na ki na mutongoria yes mutongoria ucio ri andu no metaneo enyewe
na ni ndakuhe Murang'a ni ndakuhe Murang'a their organizations hena handu tareu organization ino igwitwo MCI ri iyo ni enough gwitandu iyo ni ya Murang'a Kiambu gutire ringi undu tocio no muhaka uko Kiambu ni kuri in fact Kiambu ri ni better ukira Murang'a tondu ni urakora senator makiguana na governor wanyita that is the highest ni urakora women rep makiguana na ki so the highest ni hindi maraiguani tondu ni kuragiria governor mweru acio riu no maikara thi na mabange aya kiuria kia mucho nigetha turikie na ndereti PMG ni kiuria ndirona maoni maingi muno maroka haha na ni maroima kundu gugwitwo Rift Valley kuria mwena wa Rift Valley andu ingi kuringana na ndumiriri iria maratuma haha ni maraigua ta mari na guoya tondu ni marona ta Ruth agirugwo na ni hari kiriko ni hari kiraniro kiate ni akanyitwo baru 2022 ndathoma message ici na ni nyingi tie mweri ngona andu Rift Valley ni maraigua mena guoya na makona ta gikuyu kingituika gia gukamenwo ni tondu wakoga kuhingia kiriko ucio niguo turaga wi guoya wakwa. That has been my pain and fear. Tondu riu ri twina andu milioni kindu 10 thiini wa Rift Valley. Tradition na history ri ikoretwo ikionania twathura central tukamero ya megwikate meguthura no anyita riu ni no njeria andu a Rift Valley umuthi kungihotekeka thurai na andu acia kuu ona kungihotekeka ukarutaga ballot yaku ukonania ndathurangania mukorwo mwe kindu giki kimwe tondu ithuĩ gũkũ Rift Valley twamwĩra ũrĩa mũgwĩka-rĩ mũcokaga mũgeka mũkahũrwo mũtigĩke ũrĩa andũ acio akũu mekaga for your own security and for the security of our properties there tondu tũrarũa mbara tũtekũmenya nĩ tũra jeopardize andũ aitũ. BBI is the best thing that have ever happened nwanyita no rĩu-rĩ it has become political na uteti ucio wa BBI ugarukite kana ukagaruruka intention ya BBI ri it is the enemy of the BBI. Atire PMG taraka tuongera ndake amwe tu PMG tuongera ndake amwe ndirenda kwiyuria atiriri ingikwira uthure kana nguhure no uthure unginjira nguthure ka nguhure uthure kana nguhure ndingiguthura angikorwo nguguthura nigetha uhure ri I can't. But politics is a game of association. It's a game of interests. Wanyita. No more can I get to understand politics in the real sense. It has got far socio-economical consequences. Kugwari, turiatetiri, there are certain social responsibilities. To agree with the wikata. Unigokua. Ithuĩ tũtiumĩte na tũtirĩ tũreherera ũhoro wa hĩ ona fairo citũ itirĩ ciahingwo thĩinĩ wa kĩ wa igoti rĩu koguo na wateti arĩa mekuo-rĩ na arĩa mangĩrongoreria mbara ihiane ta ikuma-rĩ fairo citũ cia hĩ itirĩ ciakate itirĩ ciahingwo. Thank you PMG warĩkĩrĩria wega mũno. Riu-rĩ tindia wega Kandara-rĩ ndona njũria ndoreka ndikoya muthenya ungi watwarie cia Kandara tondu ni twaria maundu maritu muno ma bururi na no wageria kumathathaura muno ni ndona message uria ciroka haha reke ndiga kuongerera murigo andu 10 years interrogate tia kugo 10 wĩũrie ciũria. Thank you PMG ino ikomi rutwe guthie wikari tugukorwo haithwe haya thank you tondu ino tuma na ori na tuma na keri ino ikomi tugukorwo nau katukinyie ndeto hau no wandigira wira murito kegeranio kirito gia gwiciria na no ngugiciria na ni njwero reri ni mukundeithia gwiciria maundu macio PMG aria kana agweta undu uria we wabata ni thayo wendani na urumwe bururi-ini wa Kenya ti ndereti huthu kumitereba kana kumitwarithia na mbere na muno ukiariria andu magayukanite andu marario ni rangi makario wabata ni thayo na urumwe bururi-ini niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire no mehemehe.
Nyamuhai.